Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia irio. Arĩmi a Gatanga nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na tabarĩra cia maĩ ma kũrĩma ta kĩa Rũtara Mwago ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Rangia na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Bugiti. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya ũrĩmi ya kĩa Rũtara Avro Ngaruiya nĩ atarĩirie thabarĩ ĩrĩa mahĩtũkĩire mangĩkarũgamia ũrĩmi wa maĩ ũrĩa rĩu augĩte nĩ ũrathingithio nĩ wagi wa mĩberethi ya kũigana amu ĩrĩa yambĩrĩirie nĩ mĩthũku na akanyitwo mbaru nĩ mũmbunge Edward Mũrĩu. After we installed water meters, we have faced a lot of challenges of water theft, but we have minimized it after buying a pipe locator which help to detect illegal connections. Andũ maĩ ma Ndaka-inĩ mĩaka 30 moire maĩ magĩtwara Nairobi mothe, ona itata matiatũheire. No nake wakiri Mũrĩu oya wĩra aria na president na cabinet secretary na PS witũ, tũrabangĩrwo ũrĩa tũkũnyua maĩ ma Ndaka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Ephantus Kĩmotho nĩ orĩtie arĩmi kũgathĩka ithimi cia maĩ marĩa marahũthĩra nĩguo kũgitĩra wanangi wa maĩ, gũkũ akĩheana mĩberethi ya mirioni 10 kũrĩ arĩmi a Kĩarũtara. Water is a scarce resource, na Kenya we are even deficiency of water. No rĩu mwanjia kũmita maĩ rĩ, mweka kuonania accountability ya maĩ na mbia icio nona nocio cigũcoka kũmũteithia ũhoro wa maintenance ya pipe cianyu, na later nĩ cikamũteithia ũhoro ugumĩtie ũhoro wa restoration activities nĩguo tũhote gũkorwo na sustainability ya maĩ. Hakuna kubahatisha maũndũ megiĩ ũrĩmi witũ. Onaragia chairman nĩguo atũrore mũingĩ ũrĩa mũngĩongerera maĩ nĩgetha mũkona maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩ. Ũhoro wa gũkũra kwa mĩberethi, ũhoro wa kuona atĩ andũ a Gatanga othe nĩ magĩa maĩ, ĩyo noyo agenda witũ tũtongoretio nĩ member of parliament, na twĩna gĩkeno nĩ tondũ waku wa gũka na arĩa angĩ woka hamwe nao nĩgetha andũ a Gatanga tũrĩme, tuone irio na tũnyue maĩ. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu augĩte aikari a Gatanga matũrĩte mĩaka 30 makirĩte nĩ gũkorwo manyotoraga andũ a Nairobi na maĩ mao kuma ndamu ya Ndaka-inĩ, ĩndĩ ĩyo matirĩ na maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Athi Water Engineer Joseph Kamau agĩcokia ndeto ĩno na gũtarĩria tabarĩra itiganĩte cia maĩ ma kũnyua marĩa makũheo aikari a Gatanga. Kũrĩa mwena ũngĩ ũrĩa ũngĩ wa Karangi, project ya maĩ ĩ on na nĩ tũroka gwĩka last mile nĩguo mũrĩmo ũrĩa wa Ngere na ũrĩa ũngĩ wa Ndaka-inĩ nao magĩe maĩ kuma Makĩama na rũĩ rwa Kĩmakia. Ona contractor hau Kĩmakia intake nĩ wĩra araruta. No mbere nene nĩ mũrabatara maĩ ma kũrĩma, na koguo our PS nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũ support andũ a mwena ũyũ nĩgetha majoin ũrĩmi ũcio meko aggregate. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.